wera wi muthomu kumukira kana uraigua toi na maguta kumukira ni mwetikira ndukihurire Jesu. With all due respect, sir, we want to make a request. Kigongona giki witiro ni aria makurugamite ho makoya ruthokia muri na tondu gitigitigo gitari muthinjiri ni kwenda kuria na njira ya gitio kanitha wothe wa JCM ni mugwitikira kuneana Pastor Ben atuike muthinjiri na murori wa kigongona giki ni mwetikira kumbiriria ina njira ya and with all due respect Pastor Ben na gwitikira kwa kirindi ati utuike muthinjiri Ngai na hamwe na family guku aria family marugumirie family ni mugwitikira Pastor Ben atuike murori wa kigongona giki ni mugwitikira rugamai munyite Pastor Ben na mutumia wake hamwe na mutumia wake mumare aciari yake marugame mokei haha ukai na Pastor Ben mumunyitite andu aria maratungata na Pastor Ben maria thinjiri marugame bado marugame thutha wao moke handu haha Monake wa Jesi tarika ike yenya na yenya rekei ndimwire ni mwatengera muno mwathi kuneana mwanake uyu wanyu uri kuga atiriri ni murikona igongona mucie akaga tondu na wira wa Ngai na mutikumengana murugameire family yothe soka yo haria mumurehe kahora tukinaga mwanake wa Jesu kahora kana tiguo ni mwatikania nani areho okaho ni wana pastor wanyu no watho na thike aya yuke kahora mwanake wa Jesu Samueli munabii leu ni mutume na ruya rwa maguta rwa gũitanĩrĩrio gũitĩrĩria rĩnako maguta twĩnamo brother ciake bado ni marugame ũrĩithia mũriũ na andũ no arĩithie turenda nyitwo ni brother yake ena ciake ao ikaike yenya na yenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ mwanake wa Jesi tarĩkaike yenya na yenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ oi mwanake wa Jesi andũ amwe moigaga gakano kaĩ naiko no kĩheo gĩa kũina inyuĩ mũina nĩ mũkenaga kaina hau nĩ kĩbuko kĩu atĩ andũ amwe moigaga gakano kaĩ matiaririkanaga rĩkoragĩte nduba gakĩũraga Goliathũ na kahiga kamwe maguta nĩ marĩ hinya na inyuĩ mũkauga na nĩmo tũrenda maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda no tutamarenda maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda icio nĩ macindo hanini maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda acio kinya he njamba ya rũgama maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda mwanake wa Jesu mũhitũ wĩkaĩke na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ gacokera kĩu ũguo ndakũruta andũ amwe moigaga gakano kaĩ matiaririkanaga rĩkoragĩte nduba atĩ gakũraga Goliathũ na kahiga kamwe maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda atĩ andũ amwe moyanagia gakano kaĩ matiaririkana rĩkoragĩte nduba akoraga Goliathũ na kahiga kamwe maguta nĩ marĩ hinya na nĩmo tũrenda ĩthi mwanake wa Jesi yenya na yenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ rĩngĩ mwanake wa Jesi na yenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũhiũ Daudi nĩwe ũtuĩkĩte mũtongoria witũ hau nĩ ũhoe rĩngĩ Daudi nĩwe ũtuĩkĩte mũtongoria witũ mũitĩrĩrie maguta atuĩke mũthamaki ona rũhĩa rũimagara maguta twĩnamo ona rũhĩa rũimagara maguta twĩnamo ona tũmagara na rũhĩa maguta mwĩkĩ
Mareke onaro ya romagara. Maguta twenamo. Onaro ya romagara. Maguta twenamo. Maguta ne mare hinya. Nimoto wenda. Maguta ne mare hinya. Nimoto wenda. Ndahoya Susan wako atakone video ngine. Tondũ nĩ ngũthiĩ gũthekererwo mũno. Njeru nyinagĩre mbabu tukainage mbere ya andũ. Family ya Pst.Ben nĩ ndĩrenda kũmũria kĩũria. Nĩ mwĩtĩkĩrĩte kũneana ndungata ĩno kĩgongona-inĩ gĩkĩ arutage wĩra wa Ngai? Nĩ twĩtĩkĩrĩte. Amen. Kiuge o kaũndũ. Nĩ twĩtĩkĩrĩte kũneana Pst.Ben kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tungatagĩre kĩgongona gĩkĩ na tungatagĩre andũ a Ngai arĩa mwĩhokeire na arĩa mũnengerete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tumekubali kupeana Pst.Ben katika madhabahu haya aweze kumtumikia Bwana, na tumeamini na tunakubaliana pamoja na yeye ya kwamba kazi hii Bwana ametweka begani mwake ataifanya akiongozwa na Roho Mtakatifu na akiwezeshwa na yeye, tukiwa nyuma yake kama familia. Nĩtwĩtĩkĩrĩte kũneana Pst.Ben atungatĩre andũ a Ngai na agĩe na hinya mũno wa kũhota gũtwarithia wĩra wa Mwathani na mbere. Amen. Twĩtĩkĩrĩte mũno tondũ thikũ ĩĩ nĩaĩtĩte nĩ Ngai umĩtĩte na akĩmwĩta ena wĩra mũingĩ igũrũ rĩake. Tũngĩmũnyita guoko Amen. na hamwe na ithuĩ tũkwamũkĩra irathimo citũ kũrĩ we. Amen. Tondũ nĩ Ngai wĩkĩte. Koguo family nĩ etĩkĩra nĩ mũthĩnjĩri. Nĩ mũthĩnjĩri. Good. On behalf yanyu inyuothe, Njoroge James nĩ ekũnjokeria kĩũria ngũmũria. Nĩ mũgwĩtĩkĩra acoke on your behalf? Ndĩrenda gũkũria kanitha wa Jesus Christ Compassion Ministry. Nĩ mwĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra mũtungatĩri? Kanitha wa JCM nĩ twĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra ndungata itũ eta mũthĩnjĩri atarutagĩra magongona mothe twĩ rungu rwake twĩnyihĩtie. Amen. Mũndũ wothe ũgokĩrĩra wĩra ũyũ agakorwo agĩũkĩrĩra maguta, na maguta nĩmo makahũrana nake. Nengerai ndungata ĩno, nengereriai haha. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ndĩrakũũririe rũtha na ũrahe rũtha rwa gũka gũkũ, na ũranyonia ũrĩa wothe ngwĩka, na nĩndĩraigua gũgwathĩkĩra. Ndungata ĩno nĩ yaneanwo nĩ andũ ao, na nĩgetha Ngai ĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩmetĩkĩra atĩ athiage agatungata, no mamũbatare mena magongona, mamwagete ndũ ũtungata-inĩ, nĩ mamũneana mathabahu-inĩ. Thengiũ nĩ kũrathima bamĩrĩ ĩno, nĩ njũĩ nĩ amũrĩtwo Mwathani, no rĩrĩ Ngai nĩ rĩa mwanya mũno, rĩrĩ nĩ rĩa mbararia rĩa mwanya mũno. Na niĩ rĩu ngĩmuoya ndĩta ndungata, ngĩmuoya Ngai ndĩta Thamweli, Jehova Ngai njũkĩte na maguta maya Mwathani, nĩretĩkia Ngai atĩ ũyũ nĩ gũkũgĩa na ũhoro mũnene igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Bamĩrĩ ĩno yaruta ndungata-rĩ, kĩmĩrathime na ũmĩhe ndungata ingĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twatũcokia ngatho. Karibuni na mũtumia waku kĩgongona-inĩ. Amen. Amen. Tũkũkai onawe ũka karũgamio hau rũgamio nake, kana tiguo? Nĩwe mũjeshi wake. Bwana asifiwe. Nĩtwĩtĩrie. He mũndũ ũrĩa gwĩta haha. Githĩ hatirĩ na mũira wa mũciĩ? Pastor Julius. Ũka. Tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, tondũ nĩanjitĩrĩirie maguta mũtwe. Athikĩrĩriai andũ a Ngai. Kĩgongona gĩkĩ tũraicitwo mũthĩnjĩri. Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Pastor. Etagwo atĩa?
Yoyo. Yoyo. Riu haikare uguo. No gukorwo agitongoria ungi. Hallelujah. Nina kimwana giakwa haha kiha. Ingĩtwo baba mũciĩ no yetwo baba. No kũiganĩra. Koguo nĩ gwamũra mũtungatĩri. Hallelujah. Mũtina kĩhũthĩra. Maguta merũ ma kĩgongona kĩrĩkũ? Njĩra irĩngĩ. Maguta merũ ma kĩgongona kĩrĩkũ? Nĩgetha atungatĩre Ngai kĩgongona gĩkĩ na maguta marĩa ngũgweta. Amen. Ndongoretio nĩ Roho wa Ngai. Tungatĩre reke tuitĩrĩrie maguta mũtu ũcio. Tuya maru hau. Ndũnareherwo ga tira kũrehera gapiro. Atikĩrĩra thĩna. Me maguta. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ndungata ĩno. Na rĩu ndĩ ta ngombo na ndungata yaku nĩ toka gũitĩrĩria ndungata ĩno maguta thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Maguta mekũmwarĩrĩria, maguta mekũmũrĩrĩra. Ngai nĩ njũa naitĩrĩrio mangĩ, for this is the new anointing. The Bible says you shall anoint us with fresh oil. We anoint him with fresh oil. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Shakatari baba bozeketaria baba baba zaya reketaria baba bozeketeri bazanda raikotia baba baba zeketeri zaya Yesu eni utoraga tene na tene rewo mwende ni dabara ya dugata yaku na damoita Revered Ben na dataga na kuhumbwo isha operate office ndio wale kwa ya Yesu dataga na toyo toraga nguo kaini ukomuhudira kudamaki ndio kwa wero munene Ngai ndio wale kwa ya Yesu nĩndagũtĩa na ndakwambararia ndamũtithania na magongona mothe marĩa mangĩhũrana nake Ngai ndamũtithania na magongona mothe marĩa mangĩteng'erania nake Ngai ndamũtithania na ũru wothe Ngai ũthamaki wothe mũthamaki ũrĩa wanateng'erania na ndungata ĩno nĩndamũtithania naguo Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ngaikĩra bũrũri-inĩ wa kĩroho ngakiria mĩgambo yothe Ngai ĩrĩa yanaria kinyume nake mĩgambo yothe yanamũruma nĩndamĩkiria ũmũthĩ Ngai kana gothe kana muoroka nĩndagakanio ũmũthĩ Ngai nĩndatangatha ũmũthĩ Jehova ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo wega waku Ngai ũrĩ tha ũikare hamwe nake Ngai gitĩra ndungata ĩno Ngai mĩgitĩre ĩkiumagara Jehova mĩgitĩre ĩgĩcoka Ngai nĩndamũhoera gũthiĩ na mbere kwendeka we no mũhete wĩbe ĩno Ngai ĩendeke bũrũri ĩno yothe Ngai nĩathiĩ na mbere gũtherema Ngai ndamwĩtĩria indo Mwathani cia wĩra waku Ngai moe mũgũnda wa kanitha moe mathibitarĩ na macukuru rekeke maũndũ manene Ngai Mwathani mũhũthĩre na njĩra nene kũhonia arĩa arwaru Ngai mũhũthĩre na njĩra nene Ngai. I disconnect you with any other altar. Ndagũtigithania kĩgongona gĩothe gĩothe kinyume nawe ndagũtigithania nakĩo ndagũtigithania na ũthamaki wothe nĩguo Ngai wothe ũngĩkorwo wanagiana nawe nĩguo Ngai na kuma ũmũthĩ ndatangata atĩ we wĩ ndungata ya Ngai nĩguo Ngai ĩgũthiĩ na mbere na njĩra nene athamaki marogwetha ũrogucĩrĩria itonga ũrogucĩrĩria arĩa athĩni mũno ũrogucĩrĩria andũ a mĩthemba yothe ũrogucĩrĩria rĩu ona marĩa maroka gũkũ mahonoke ona arĩa mekaga maũndũ moru maroka gũkũ mamenyane na Kristo Ngai arokũhũthĩra na njĩra nene arekereria maguta arekereria maguta arekereria maguta arekereria maguta in the name of Jesus. Kadakagana ĩno nĩ ndungata yake aikarĩtio hau nĩndahoera mũtumia wake akĩrũgama nake Ngai ndagũthaitha na ndakũhoya ũmwĩkĩre hinya niĩ nĩnjũĩ atumia ndungata marĩa mageragĩra no ũyũ nĩndamũhitha thakame-inĩ Jehova harĩa thũ ĩtangĩmuona ndahoya thũ ciake ituĩke thũ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hũthĩra ndungata ĩno Ngai akĩrora mũthuri akĩrora ciana
akimatha kanitha muhithe uhitho-inĩ waku harĩa andũ itangĩmũkinyĩra. Ndahoera ciana ciao, ndahoera rũciũ rwao, maũndũ mao marwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twatũcokia ngatho. Gĩikaruga nĩ pastor Kamoyo, pastor Joe. Umuthi nĩ twarũgamia ndungata ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo twamũkĩria ndagacoka thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndungata ĩkĩruta wĩra ũyũ, ndikwenda ũrutage o ũguo rĩrĩa woka wĩna magongona, nĩ ũrenda kwamũra, nĩ ũrenda kũbatithania, he maũndũ rĩngĩ ũrenda gwĩka, nĩ wega kũgĩa na nguo, nĩ wega kũgĩa na nguo. Haleluya. No tũthiĩte wega mwanake wa Jesũ mwanake wa Jesũ andũ amwe maigaga gakanokaĩ matiaririkanaga nĩkoragĩte Dubai gakoraga ngũriaru na kahiga kamwe iga nĩ mbarĩ inyana nĩ mwatũrenda mwanake wa Jesũ ekaeke inyana ihenya mũciĩ kũrĩ woro mũhiũ. Leo ũcio wendo arĩ ho akĩũraga Dubai, mwĩre wendo arĩ ho akĩũraga Goliath, mwĩre wendo arĩ ho agĩtuanga mĩrũthi kanua, no nĩwona agĩitĩrĩrio maguta mwanake wa Jesũ Mwathani. Indo ici itumĩtwo nĩ moko ma andũ, na rĩu ndoka gũciamũra kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ndacitherithia na thakame ya Jesũ Kristo, na ndatangatha ikũhũthĩka wĩra mwega, ndatangatha ikũhũthĩka njoho motungata-inĩ. Ndamũnengera Ngai ithe witũ indo ici nyihĩte mũno ndĩ mbere yaku, nĩ tondũ matonyo maya nĩ ma mũrũro, matirĩhutagio nĩ andũ othe. Mwathani Ngai, we set it apart for the work of the ministry. In Jesus' name we pray. Basta ndũgathiĩ handũ, nĩ kũhoerwo nĩ mũthĩnjĩri. Niĩ ndigũkũhoera, kũhoerwo nĩ Revered wanyu.
Bishop nĩngwenda gũgũthaitha na gĩtĩo kĩnene mũno ũkĩrutaga igongona rĩu. Kwĩna andũ makoretwo me arũgamĩrĩri mũno a Pst.Ben, na nĩngũhoya na gĩtĩo mũno moke haha maturie marumaro haha. Twanjĩtio nĩ Hiram hamwe na bamĩrĩ yake, na nene na bamĩrĩ yake, ona hamwe na bamĩrĩ yakwa Ibu, Regina, Nyabu, andũ arĩa makoretwo, andũ arĩa manjĩrĩirie kwĩkĩra pastor hinya nĩ meũĩ. Inyuĩ nĩ mũkoretwo mũrĩ atongoria a kanitha ũyũ, koguo nĩngũmũria na gĩtĩo kamũira tũgĩte mũgathe Bishop, kamũira tũgĩte na atongoria rĩu a kanitha ũyũ main, andũ arĩa makoretwo me pillars a Pst.Ben kũmũnene kanitha ũyũ wanjirie, matirĩ mamũtiganĩria. Koguo andũ arĩa me group-inĩ ya Pst.Ben hamwe na bamĩrĩ ciao moke haha, marũgame haha maturie maru mao. Thank you.